Ona thengia wa gukorwo kaunti ya Murang'a niyo iheanaga mai kuri kaunti ingi ta Nairobi kuhitukira ndemu ya Ndaka-ini Gatanga, muingi Murang'a ugite nduri uranyotoka mai. Gicigo kia ubunge kia Maragwa ni kumwe gwi thina munene wa mai, no ni thina kambuni ya utambia wa mai ya MWASCO igeretie kuhurana naguo kuma riria President William Ruto wathanire kambuni ino iramatage ndemu nene ya Maragwa na iria ikoragwo mwena wa Ngĩnda. Na wa mbere ndi mukenu ni undu wa gucenjerio kambuni ya mai, tondu kambuni iria irariho mbere ri ni iratuhinyagiriria. Icera-ini ritu matura-ini matiganite turacemania na aikari aria matariirio ria mai maya mamateithitie. Tariu guku gwitu moka Sunday one day na to nginya moke Sunday ria mwira itu Sunday no nginya moka Saturday thaa 8 mukiuma kanitha Sunday ni mathiru. Koguo agiko ndukiri hakuhi ri wike storage ri ndutia andu matiai kona mai na andu ni mehereire uhoro wa gwiciria uhoro ucio wa mai muno tondu gutiakiri na mai no kuma ri MWASCO yagiuka ni turambiririe kuona consistency. Ona onjoria tauni-ini ya Maragwa marauga riu thina uria watuire kuo ni muthiru na biacara ni irarutika. Ndathinikaga muno ndaturagio ni mai ma nduka na mbeca ni ciagaga na ndi wa kunyua mai maingi biu niguo matwarane na ndawa ciakwa. Ige kĩono gĩakwa na no njuge nginya ngemi ndigukenerera kambuni iyo njeru twinayo. No mbara na ngucanio iria ikoretwo kuo kwa ihinda cikoretwo cigitiga muingi ugithinika ni wagi wa mai, undu uria ukumithitio na njira nene. Na ni turoria na gitio andu a Kigumo aririria uhoro wa mai ma Kigumo, na andu a Ithanga moririria uhoro wa mai ma Ithanga, ona andu a Keno aririria uhoro wa mai ma Keno. No ithu andu a Maragwa turekwo na ithu twaririria uhoro wa mai ma Maragwa, tondu ithu turahuthira mai ma Maragwa, tukomaga guku, turutagira mawira guku, biacara citu tuhuragira guku. Na ithu no twende mundu wothe ukwenda kwaririria uhoro wa mai ma Maragwa oke orie andu a Maragwa. Gukiri uguo muingi ni uritie aria makoretwo makiingirio teti mai-ini guteaniria amu riria ndegwa igiri cia titimurana nyeki noyo iguaga ruo. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.